he bishop umwe wi gatugo ku furuni bishop wi maundu maingi muno mahujio maingi na mahujio mega by the way mahujio na bana tuma amwe ona magitikire mwathani no idi we ahujagia kwira ko kujia ki noreka ki hau gwali ndire mo kanitha muno koguo au no gorita kumenya muno makiria na ndirenda kwaria shigi bishop JJ wa Gitahi nejo mundu mweti jogu no iri ni guthie na mbere na gukomurika na kwaria shikwirie makiria ni tondu we ugaga we bishop we wigiritanagia na kigo kia mwathani we ugaga ni witiririo maguta na nie ndikumaka ona ndi na guoya ona munini ngiaria acio maugaga ni itiririe maguta nie ne gukuorota na ngakuorota fiu tondu kiria uhunjagia tikio wikaga bishop JJ ndenda gukuria kani we kabuni kaina ta Eden Park kabuni iratuire na wabici yayo haria Ridgeways ino ni kabuni irakorirwe itunya a Kenya na mwisho iracoka irahinga mirango a Kenya aingi matunye toma milioni ma mbeca mwene kabuni no oikaine ta Joseph Joroge Thu uyo ni mundu wa tunya a Kenya agiaka mafrati manene gorofa daihuma gorofa 10 guthie na iguru iria ni rentals na muno akite haria safi Withika Road House Savini hoakite uyu Joseph Joroge ni atunya andu na njira nene muno ni muthirito wa hakuhe wa Bishop JJ amunimeriga kuhingura kabuni nake hindiria amenyire ni aramenyekana uishi wake na akimenya andu ni mambiriria kumurira tondu ni mukora manyitanire na Bishop JJ makihingura kabuni yoikaine ta Almasi ya launchiro haria Safari Park aini agikuyu magitwo ni mukimoya aria metagwo guthi gwikira magetwa Gani Blood Ambassadors in what ili kugerera aini aya a Kenya ni gutunyo makorogo magitunyo a Kenya makoreto makigeririo ruini runene ma mwini ni ati haria ni arihirwo besha ciake 200,000 agoka akahaka kamuni fulani maguta kana wishugi o wothe fulani akauhaka maguta manajira nene makahaka inyo a Kenya tondu na inyo makorogo mwitikitie jina kubwa mugagethi na mbere kuigithia kabuni ni icio kana maundu-ini macio mangi mothe makorogo maki advertise kana makigathiririo ni aini aya makorogo wira Bishop JJ Osho muthiritu waku wetagwo Joroge in fact turashia rimwe nake ni mwishi munene ma mwishi uyu JJ mwanyitanagira nake na ndigikorwo na gwe ngiugo uguo tondu angikorwo murata wakwa ni mwishi ona ngide mwishi JJ iriria mwamenyire kabuni yo ndiraria na gutire kindu irarehe mwathire mukihingura Almasi ri toikane tuiya kane yathirire Almasi no yari yaku muri unyitaniri na Joseph Thu ucio na Dio ya makire ndikoria muno shigi Almasi tondu ndio kuria yathire no JJ no nyenda agikoro shigo shidiraria ni cia maheni agikoro thire ndathondeka story yakwa njuke njerie shigo cia maheni Bishop no nyende wiyumirie na uge ati shigo icio ciothe mundu ucio araria ni cia maheni ni riria ndamenyire ati kabuni ino ni ya mwishi ndethire namba yake ndethire namba ya Joroge ngimuhurira na ndamuhurira ni twaragirie nake na agicoka akirenga thimu arenga ahurire staff ake aria mari ahakuye nake akimera uri uraheana ndeto cijigie uri ohete mundu ucio ni kumuragithia ngejuge icio no threat na ngikono uragane ni sawa icon kuragana muragana mukihunjagia ngai ni sawa uraganai ni urathire na gwe o wothe ni ona by the way gwethu ri gutire na thina ni tuwi mukoragwo ginya na DCI aria ni mikora wenzenu amwe aria murutithanagia nao wira acio munyitanagira na amwe aria muheaga tubesha makamurorera mundu eko etagwo atia maci aciaritwo no kwao niko na he mundu omwe wa ndiragweterega gwika uguo akatuiria ginya namba ciakwa cia thimu na akahuthira ciothe aria ginya mamuturakagira nie waya nie ndituragia waya ni ndaoninire na gukua utire mundu ugakua kuma rucine ginya hwaini utuikaga atiri ukuire riwa rithuwe ugikuaga ugakua rimwe keri agikorwo ni muguturwo ni ndeto ino thii mwandikithie riboti mugenjaragia ndeto cia maheni uyu Joseph Joroge wa Thu mari onyitaniri na Bishop JJ mwathire mukihingura kabuni yo retagwo Almasi mugetaini mukimariha na mugithi mukihingura kabuni ino ndigwiciria iho ndire na uma icio ndingeria kana iho kana ndiriku indi ni kabuni yo kaau kava Eden Park ya tunyadu Eden Park we Joroge wa Thu wakuaga ndu kama twara na nyuki andu magekirwo bathi makiro mari 3500 magathi na nyuki makinya na nyuki magathi kuma gwa ginya rimwe kurage yo ukahuthira mbeca ciao ugoka na chupa andu makiro ndege no irokari ni iroka na title deed idi ni otunya ni mutheri wokaga ukahingisha andu ukamira ogerera igiri 65 ugathire igi ukamira ogerera igiri 70 wacokia mirango waka flati
waka frati ku savi nadu mama matari migunda kiuria ni atiriri JJ na muno wene ndirakugweta tondu mwahingurire almasi nake na ngacoka ngamenya riria ngari ciaku ciakinyite iratahwo ni bengi we Bishop JJ mundu uria wokire gucihatura no ni Joseph Njoroge Wathuo mukora mwici uratunyire andu kugerera kambuni cia wendia wa migunda. Bwana JJ angikoro ni ma uhunjagia Ngai na uhunjagia Ngai uria ni tari muhunjia na itagia by the way nginya kanitha uria ni njitikiti uria ni wanyumbie shokeria andu acio mbeca ciao ira muru naguo cio witagwo Thuo wa Njoroge Wathuo acokerie andu mbeca ciao ne kinyari ukwirorera mukihunjaga mugithiaga kuhenia andu murahenia muhenagia andu niki na andu tondu by the way meteketie maritwa manene taruha makwiyumeria marumane mari uria makwenda makiugaga hingure kanitha gaku wewe shaitani utumetwo niki ngira ngirumago ona numa ina andu ito by the way ni ngoro yako ari ni ndito marandi makagora numa na I don't care by the way rumana we muherutha no umani atiriri Bishop JJ dito maundu tungitwiki gukorwo ngiaria tukwigi we JJ na Joseph Njoroge Wathuo no ria Njoroge uyu Wathuo arehete brother yake oikaina ta maigua wabici yake na no ararigirie by the way makihinga mirango no ararigirie icio ciothe ni tukwaria maigi by the way mengeti marigirie kaundu kare kahuthu na kanini muno ni atiriri otugithiaga na mbere kwaria ndeto ino ri maki ma Kenya matunyetwo na Eden Park iyo ari na wabici Ridgeway maticokire indo ciao JJ ni murata waku angikoro ni ma arataku JJ ni iciri uratwiguithia Bishop ugatugiguithia ate ungijiguithia ate we Bishop ungijiguithia ate ati uthiaga kuigirira no reke ndikagere gacira kau na ndikwaria muno uhoro igi uria ngwenda kugweta no ungijiguithia ate we Bishop ukiugaga ati we muitiriria maguta na ndubatie kuorotwo ungijiguithia ate na muicito ucio uikaine ta Joseph Njoroge Thuo raia ya Kenya maratura marihaga Kenya makuginya kimega time by the new mega tumumenyerere muno kambuni cia wendia wa migunda kana ira advertise no ona kana ni muraika Gabriel na aria magoka kwa advertise avoid as much as possible kambuni ya wendia wa migunda kiugo kambuni ya wendia wa migunda by the way kiugo advertise one nya ya Gikuyu ati agatugakorwo na ngania avoid it as much as possible advertisement ya kindu genuine na kindu real ndirabatara minyonyo mingi ati agangania tugakorwo nake agiuka gwika atia ngani ucio ramurehe njiguithie ki JJ we ni ndiramurika we Bishop wa kanitha wa priesthood ukahaha by the way just record a video ira ya Kenya ni ndio ine na Thuo ndio Kenya ndio ine na Njoroge Wathuo na maundu macio mathe marario ni mama maheni